ona rigo kugeda kuiteithie na ni ngagitwo kinyanya na njoete thabari ya guthikora mutumia ungi ah wana mwanake kuria kiambu anake okomaga nja korogoco nyende kumenya kana niagiteithikire kana gwagikarire atia tondu no wega ngifuatirire tondu muciari niwe ui ruo rwa mwana kaitwo bitukinye ku tuonane atia mwirari ni twakinya na ngwirire no nginya njuke ndore mutumia uyu atuhe rugano ruo kana mwana niateithikire kana ndateithikite nigetha tumenye uria tukuhota kumuteithiriria tondu ni mamwana kicio wake akorwo ndateithikite mwana no akorwo akirio na ruo rwa ngoro kuguo nikio ndaiga tuke o ringi nigetha mamua ature kana niateithikite kana ndagiteithikite tondu ni mareke ngwire ciana icio urakora cirathi na kuu ikana nguo kana wakora muruta kuu nie nginya uragirwo na kuu ukaigua mwana waku athire ku ukarigwo gwathira na ni wega kuhondokia muoyo wa mundu riria e muoyo nikio ndoka nigetha tumenye uhoro ucio makiria ah na tondu ni mamu wa muringe e haha ri reke twambe atugeithie o ringi ni njuri ndia kunoga atugeithie o ringi na agitwira muringe akoretwo ahana atia na agitwira nake maundu makoretwo makimutwara atia kuma hindi iyo twari kuria Kiambu na riu ndaiga njuke nginya guku mucii nigetha tukimenya kana guku nikuo kwa muringe kana nikuo kwa ni nyumba ni ya gukombora kana ni mamu wao haha ni hake tukimenye uhoro makiria thengi muno karibu muno mamu wa muringe ni thengi muno na jitago karista wakui mwira ureri wa kinyanya nidia ni ndamugeithie o ringi na ni nie nyina wa George Muringe uria twathiite kuona haria kirigiti na ona umuthi uyu noho akiri tari ehera hau aya na nie ni ndathire twakwea mburi ndaritiro ndani ndahutirie ni muringe muno na ngimuiguira tha nyingi muno na ngiri gwatiri uri ngihota gwika no ngiuga atiri to ni twekira namba yaku hau ri muringe ni agwika atia muringe ni aguteithika na ni ukuona andu awe ndi mwega ni wondire andu awe ndi mwega ai kana gwathire atia tondu tutirika kwaraniria kuma hindi yo hasa dionire na aingi aria makoretwo makihurira thimu kuma hindi yo ri majiraga uhoro wakwa mahoya na hakigia mundu umwe waigite ni kwirutira kumuteithia no ndaigana kumuteithia na ona muthenya uria twari tuthie thibitari andithirie bara mundu uyu riu mwarika ni athiaga guteithia ucio twarikanite niwe wahurire thimu akinjira ni arorire rugano ruu na ni erutira guteithia mwana ucio na nie ngigikena utwita muciari tondu ndingia githurire kuona muringe agiteithika no thutha wa kunjira muthenya uria tuguthi tucemanie mundu ucio ndokire na atanoka acokaga kuhurira thimu thaa ithano cia muthenya agikinjira ati anga ni torora muhitire ni ndawa aranyuire cia depression ona ke ni ahuthagira ndawa ara guteithia muringe nake ari ona depression ari ona depression riu agikinjira nyambe njiganire oro uguo kuhana koguo ndwateithikire ndiateithikire na riu muringe ari okuria Kiambu muringe ari okuria Kiambu o haria onire akomaga arakoma hau nja no hwari hata riu ihinda-ini riri ena uritu munene muno tondu o uria twamutigire noguo ahana ona nguo ndari acenjia koguo o uguo noguo akoretwo ari murari ngwiciria nä waigua rugano rwa mamu wa muringe na muringe arä a kuria Kiambu na muringe nä arahe mamu wao stress nyingi muno nginya ndakomaga nä å ndå wa mwana å cio na heka rugano akoretwo ge karitå muno kuma muringe twamuoya twetereire muringe athiä either Mathare kana athiä tå må twarä rehabilitation no mamu wao anjä ra ndarä arateithika koguo akorwo he mwä roreri na nä wä kai nä agå teithätie no må teithä mutumia uyu no må support tarä gå thiä rehabilitation yendaga ngirigana rä a forte må ndå akä ingä ra kå rä a bio ndå ni nä å ngä å njega na nä teithä tie andå ngona yana teithia us na ngona no ona muringe no okeraini na no wagä re nä tondå nä kå rä ngai ona tå kä hoyagä ra muringe nä guo mwa andå aingä mamå tå mä te kwa mahoya no yes mahoya nä mega no ona tå tanathi kwa mahoya rä ona tå kä hoyagä rwo rä muringe no ateithä ke angä twarwo nä the Mathare kana atwarwo bio ndå
na akorwo hau no hote kumuteithiriria no gukuhe namba ya mamu wa muringe uthi na mbere kumunyitirira ma no wega gucaya na mwana tondu tau ukirora ruo rwa mwana ucio nyina ni aruwi na ni mwana ni twaigura rugano rwake no githi hau YouTube yakwa no ufuata rugano ruo ringi na ndere mwana ucio ndarateithika na tondu ngai ni amuteithitie na ni atuteithitie tutikinyitanei tunyitirire mamu wa muringe o kanyamu karia wina kukanini we umutumire kana muhurire thimu mwire undu uria ungihota kumuteithia naguo na ngai wa mwone gukurathima tondu mutumia wa mwana ugukuguru gukuru ndirona akoragwo nge murwaru kuguru ni mwana wona muti niki gwathire nigetha ukoragwo githi na muturi githi ucio hindi ya muringe ni twamenyire horo wa kuguru guku kuguru guku ni muti no afaradonire tondu 19 mweri wa 10 mweri thathatu na kuma hau gukiatia guthondekwo no gutikiri kwagira tondu ona muthi ukubatie gukorwo ugitwarwo thibitari umweri no ni ndaremirwo ni gutwara na njiriga gugutwara umweri wa gatano mwaka ucio urathirire niguo njirigite thibitari na itano na mutino baba wa muringe niwe wambite kuona mutino 2015 mweri wa kenda na 2017 akirengwo kuguru 2018 naguo niguo anyitirwo ni murimu wa sukari na pressure na stroke na kuma hau riu ndwari yake gikihiriria kinya haria arokire kuhurukira 2013 mweri wa iri 2014 mweri wa iri 2024 mweri wa iri mwaka uyu no agiuka kuhuruka ni aronekire ni arari na cancer ya njira ya mathugumo na ni arahutetie higo ciake koguo na akihuruka muringe ari guku akihuruka muringe ari okigithiti na muringe hau wamwonire athire ho 2019 aturite hau miaka iyo yothe koguo na mbura iyo ira imuragirwo hau na ndure kahi kambi ndina imwana ingi igiri koguo ndiwa imwana ithatu koguo mwirori gucia ndirathikiriria ruo rwa mami wa muringe na tondu muringe ari mundu werutagira wira wake muringe ari mundu warutaga wira kwa macani ni agituheire rugano muringe ari na family na ari ahanire athuka mutwe niguo nginya family yake yathire na mamu aturaga na ruo rwa ngoro nginya umuthi andu a ngai tutiteithiririe mutumia uyu atware mwana ucio aigue mwana ucio ni ehera Kiambu ni athiä ona ngoro nä mathare kana nä athiä kå rä a build all love na nä njåä ngai witå nä egåtå rathima tarä u kå rä a build all love arabatara ngirigana rä a fote akä ingä ra ngirigana o mweri o mweri kuona icio nä mbeca nyingä na nä njåä ngai no aheane na nä njå må tumia wangä ona mbeca icio nä ekå njä ra kinyanya mbeca cia gå twara må ringe nä cioneka na nä ndingä kå rehia ngari mami witå gå twara må ringe kå rä a thibitarä wona å ndå å rabatara wona nä wateithä ka å njä ra nä ngä arutä ra na nä ngagå twarä ra må ringe nä ngagå twarä ra må ringe tå tigä rä re nä athiä thibitarä na nä athiä nä arigitwo na tå gacoka tå må rehe gå kå e må ndå mwega nä må ndå å rä arutä ra wä ra to tarä u å ngä rora tarä u mami wa må ringe nä ndä rona nä ageretie må no må tumia å yå ona na mathä na ma mothe ona handå haha haha nä haku kana nä gå kombora haha nä gå kombora na ndokire haha tondu nä guo ndokire haha no ngä å ka ndethaga å wagä rä ru wa må tå rä re he må ndå wanjä rä te no wanyonie wä ra wa kå rä ithia thungura na nä kä o gä atå mire njå ke haha no rä u thungura icio ona ndarä ithia rä nä hakinyä re handå å ngä igua kwanjia kå remererwo nä tondå nä irabatara irio na nä irabatara ona gå kä heo nginya ndawa å guo thiä te å guo nyambätie kå remererwo nä gå citungata nä å ndå wa irio na ndawa na rä u ici nä cio wendagia å karä ha nyå mba icio na ndirä ndahota kwendia ngarä ha nyå mba no reke njuge kwa ihinda rä ngä ta mä ngä tatå ä rä nä nyendagia ngona gä a kå rä a no citikä rä ciandå gamä rä ra å ndå gå ikara atä nä cio ndärarä a kana cikandeithia na å teithio må nene aca rä u nyå mba ä no nä gå kombora nyå mba ä no nä gå kombora na thaa ici ndä na mä eri ä tandatå itarä hä te å rä a gatia mweri ndä haga ngiri thathatå ndirä thatå nä compound nginya compound nä å geretie kå rä ma nginya tå bebe na tå nyanya bethire nä kä rä a ona ndoka gå kå ngeneirie rä nä å theri kwä na mbå kå gå tiranunga mathugumo kwä na mbå kå kwä na tå gå kå tå rä a twä rä ndä rona harä a
gutire na giko pabere ganya gukurathima na binanja ta ya gutaigika wi naja ta ya gutherema koguo ono kuhana oguo wi umiririe na muringe waku ni agoka buku ici ciaku asituagire mahuti toru wi asituagira mahuti ku ndugutagira nyeki guku nja rege kera kimona gikituikaraga na kiguku na kenyanya koro no kuhote kiona tuthie kwa mwana ucio nyumbere ikaraga njiragwo ona no ikire nyoka na akomaga thi o uyu ringi muru wa nyina na muringi uyu ringi muru wa nyina na muringi yani ciana ciakwa ciothe ni ciana citaikarite na njira njega ona hanini tondu ta riu onake tuikaraga nake muri athi atinda haria ringi ona skuti igana kana mirongo itano akaingirwo kirabu akanyua ciothe rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndigithagia na ngarigwo nĩ atĩa tondũ ti kawaida hihi mũthuri one mũtino niĩ nyone ciana ciakwa citirĩ mwana gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ akorwo nĩ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa warũgamaga na ithuĩ mũirĩtu wĩra wake naguo wathiririo 2021 mweri-inĩ wa gatano no ũcio rĩu nĩwe wagĩtũroraga nĩwe watũrĩhagĩra nyũmba no wĩra wake ũgĩcoka ũgĩtira yani ciana anake atatũ anake nĩ atatũ gũtirĩ ũngĩteithia ũngĩ gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ na mena atumia asa matirĩ we mwĩrorari mũtumia wĩna stress na unaona atherete ũũ na wona mũtungu ta makati kũrĩa nĩ ũtungu wa stress ũyũ mũtumia ena stress nyingĩ mũno na nĩ ndĩragũthaitha wĩrorera video ĩno ndagũthaitha nyitĩrĩrai mũtumia ũyũ namba ya thimũ nĩ ngũgwĩkĩrĩra hau na tambũheane namba yaku mau namba yakwa ya thimũ nĩ 0726-365-674 marito maku maimaga mariko Felista wa boy aya maimaga Felista wa boy na manager wa kamera norike manager wa kamera ndĩrenda gũkwĩra no ũreke nginya tũhoere mũtumia ũyũ tũmwĩtĩrie Ngai amũhe mũraika wake tondũ Ngai nĩatũmĩte mũtumia ũyũ one haha ha gũikara na agakomborithio harĩa ha ngiri ithathatũ na nĩwona ti mũingate mĩeri ĩtandatũ ndarĩhĩte Ngai wa mbere aroba oke akũrĩhĩre nyũmba ĩno mũraika wa mbere nĩona ũndũ ũrĩa ingĩhoya mũno ona korwo he mũndũ hihi ũngĩkorwo ena handũ angĩtũhe tũikare no ngene mũno na njokie ngatho cokera hau angĩkorwo hena mũndũ ũngĩkorwo ena handũ angĩtũhe tũikare ũmũikaragĩrie ndĩmũikaragĩrie no ngene mũno tondũ ona kũrĩha gũkũ kwa nyũmba nĩ kũragĩkinya handũ gũkarema na rĩu ona mwanake ta ũcio na ngĩgĩthiĩ ahone no arabatara handũ ha gũikara koguo no ngene angĩũka akore ndĩna handũ njikarĩte handũ itaretio mbeca cia nyũmba kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ũthiĩ ũguo na mbũkũ ciaku thioro ũguo na mbũkũ ciakwa mwĩrorari wakĩigua mũtumia na he mũtumia by the way kwĩ mũtumia ũngĩ wanjĩrĩte nĩenda mũndũ wa kũmũikarĩria mũciĩ na ndiakũĩ korwo nĩndakũĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mana ũngĩathire kũu tondũ wambere ndũrĩ na ciana cia haha nini wĩ mũtheru enda gwa mũndũ mũtheru na no rĩu Ngai nĩ agũtema njĩra tondũ o mũthenya Ngai nĩoĩ Ngai nĩoĩ ũrĩa angĩhũthĩra na mwehe mũndũ wĩigĩtwo anine thĩna waku Ngai nĩegũgũtũmanĩra koguo mwĩroreri ndacoka rũgano-inĩ rũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndaigua mũtumia ũyũ ndarĩ ateithĩka na tondũ niĩ tiĩnjĩkĩrĩte namba yakwa ya thimũ hau ndirenda gwĩkĩra namba ya thimũ hau we ũngĩenda kũbuata ũkai mwena wa WhatsApp ũnichati ũnjĩre nĩ kĩnyanya nĩngwenda gũteithia mũtumia ũyũ na njĩra ĩhana ũũ no niĩ namba yakwa ndaigire ngĩkagĩrĩra mũndũ namba yake Ngai wake akamwarĩrĩria agateithĩka handũ niĩ njĩkĩrĩrwo ta rĩu thaa ici mũtumia ũyũ no ndateithĩkire korwo nĩ yakwa ĩ hau nĩ mbara ĩngĩrĩ nayo ingĩrerwo kĩnyanya nĩ wĩkĩrĩirwo mbeca ũkarĩa na nĩ wĩigua Python arĩ mũtumia ũyũ ndonete kĩndũ ona akorwo he mũndũ nĩ maikirie thongoro no ngiri ithano ikũmi cigĩkinya kana gwathiĩ atĩa
maikiria cia kinyire ngirinya ngirinya tu mhm sio ne sio sio ne kire mhm no aigwa cia kinyire ngirinya na mutumio ya mutumia wa fata dari maheni kugo we mwirora rima rigwo ni thatu muteithirie mutumio we nari atware muringe thibitari kana akione besa cia ukiriha nyumba atige kugia status kugoro gukundathiaga bila tigambu kuciirona haha athie akirita gukwagethaga manyeki na ni mutimo tumi yake guta tondu ona kundu guku ni gutheru na ngai witu ni njoe ni akuingirira na ni agwika undu mwega nije tagwo kinyanya na ni ndaga gutigira ngai nie ndera gukaigwa testimony njega ati ni uteithikite muringe thibitari na mwanake uyu ungi uratura uhoro wake no tukumucaria muthenyo mwa ngai yenda ikoro hena mutu wiwira akimahe wira tondu makihote kwirugamirira na mutu akihote kwirihira nyumba haria ri tugwika atiriri tuhoye ngai muthenya umwe niri kwa guku na mutungatiri ndona time uke uhoye uhoerwo ngai aringe kiama aguteithirie ciana ciaku na aguteithie nginya we personally na akugitire hamwe na nyumba yaku tondu nijo kuria watungatiri mahoyaga iguru rikahinguka ngai akwehereria thina uyu agutethirie ciana ciaku ci cianake na gutiri ungi ukuguruka ni meguteithia na ni meguciana meguciana baba wao ukionagira na maitho maku koguo mucokere na mbeo ringi na angikorwo no hote guteithiria mutumia waku twara mwana rehabilitation ngai ni agukurathima ungihota kumutwara Mathare ngai ni agukurathima to nie kinyanya wira wakwa ni kuga mbu nake ngai agakuhe ngai akarehe andu akumitika ugacia video ino noga comment ngai wa mwaga kurathima ni njitagwo kinyanya na ngoda mutumia wacokere namba yake o ringi atekunoga ni getha umwikirie wa ngiri igiri wa meri wa matano haba na haba ujasa kibabu tunakora rehabilitation ndage kuthi kuria wana usi ndato ndie usi ni ngiri magana matatu ma fote meri itatu na kuo Mathare ndagike ndicia ni kindu ngiri ithano ndagika kana akigata hecia nyamu itagwo ini ki takote NHIF na kai tu nwe gukurathima tenda memo nenda zako ona ungikarumuka no nyururio ikabega wethie maku ngai tu ne gukurathima na nyagu ikabega na namba ya thimu sokera namba yako ya thimu ni 0726 365 674 na joke jugio rengi ati kwi maundu mundu ekaga na he handu maundu makinyaga makamuremerera akabatara akakaira andu nigetha nake mundu ucio aingirire uria ungirigwo ni tha tondu mundu e wiki gutiri undu wa mundu e wiki na gutiri undu mundu angihota ari wiki tutanginyitanira ithuothe koguo nii ngiona mwana wakwa ateithikite ona nii no njokwo ni thayu na ngene noguo njuragwo ni toro utuku ngimwiciria kwanja riria mbura yoira ndaririkana haria ri nii toro ndikomaga ringi ndamuthaithagia andu a wendi mwega nigua itha ndaciari tondu ni njui muri wa ciari na mwina ciana na ni njui gutire mundu ukienda mwana wake ahane uguo miturire miega no tondu ni gukaga ukiundu na maundu monthe mekikaga kwa wendi wa ngai utire muciari ukienda mwana wake ahane uguo wako ahana koguo ndamuthaitha twa wendi mwega o haria mundu ari arigwo ni tha cia muciari ikwa itha munyitirire o kiria mundu enakio gutire kindu kiuru o kinini kiria mundu enakio kinini ni kiega na mwana wakwa no ateithike na no njiguo ndacokia ngatho muno thank you namba ya thimu ni yo ii hau marito maibaga Jacinta Felista Wambui niguo Felista Wambui ngai ni akumurathima mutumia uyu ena ruo rwingi rumwe rwa ngoro ni kiona ndirarinyarie muno tondu akona uchungu nginya akora kiuria ni warogire nyumba yake muthuri akwe ni accident na akio kiona accident ici ni ciana cianake cinyue bangi ciage gwiteithia waigua ri ungi nake akomaga kiambu akomaga kundu ngiri iyo ni nyoka ucio nake ni ungi nake akomaga nja ona ngikohe au na wi muhoi ngai nduhoera mutumia uyu ndumuthaithanire nduke umucerere hahetagwo maraba hahetagwo maraba utonye haria witeithie uke nginya haha urie kwa nyina wa muringe haha ndungiaga gukumenya
ona kana kwenje kinyanya jerethera tutaithie mutumio uyu ngai wa muone akumurathi maru ngai guti mundu turagia maru akahoya thina ubwo niguo ni njoi nare mahoranaga na andu aria mekaga wega tamakane muhitagia toro mutumio ara fatara mundu wa kumuteithia ingiaga guka ri niguthukio ngoro tunda mamito ningithukagio ngoro ri angikaira wena ona tatari na thina no thina ora na mutumio uyu ni thina muingi muno ni thina muingi muno mutumio ore ati brege igitata ngu donaga toro akiciria mwana cio wake ari ari muni thinki wata gwika undu ngai akurathime mundu onaga thina nigetha mundu ngikahuthika nigetha nake kirathimo gikoneka tondu gutiki akiumaga hega andu a ngai kirathimo gitionekaga oro uguo na tondu ti ngai we ohakite gwakwa ciana ciaku ni njega kana citu ni njega citiranyua bangi citireka atia itirakoma nja tikwenda kwa mutumio uyu koguo nikio ndaga kwihoya ngai agutaithie wa magana matano wa ngiri wa magana meri haba na haba ujasa kibaba na sioneka no mukona tueta mwana ucio tukamutwara kuria thibitari na tukamuonia before and after tondu kuri ngai witu wikaga maundu ma kugegania ni njitagwo Kinyanya ngucokera ringi na ihoya riakwa ni ati tuika wa kunyitanagira na mundu uria urarira kugura ithanduku mundu athikwo ni mundu ni aguragira na mundu ucio agathikwo na gugathira no kunyitirira mundu ucio ringi niwe ugatuika wa guteithania rucio niwe ugatuika wa kuririrwo na agirania maithori koguo ngai wa mwa murathime na mwike wega tuthiĩ na mbere kunyitirira Felista mwana ucio wake ime Kiambu na thintu ni njui ni kuria hoi ngai akorwo ni ukwenda guka kuhoera mutumia uyu ukumuhurira thimu iyo na tabatari andu aria maramucumbaithia makamwira maundu matarakinyanira tiga kwirira mundu undu ucoke wage kuhingia ti wega ika ciĩko mu surprise na giĩko mugire haha thia gutware kuria mwana ari oyai muringi atindaga haria Kiambu mutware ithibitari kaigua mwone akumurathima na no wike uguo na ngai ni agukurathima no riu mutumia ukumwongera stress ni ngai mehana nona nginya na kuguru guthuku akinya ningi Kiambu ningi akwage na ni umwirire ime guku athi Kiambu to wega tia kuherithia mundu riria ena maherithia mangi Felista ngai ni agukurathima ngai ni agukurathima na ngai tucokie ngatho tucokerie ngatho o haha kamera-ini tondu ni njuo na nii kuri iguru njitanaga rigetiku mwathani twagutia na twakwambararia ni tondu wi ngai mwega baba ni ndagutaitha utume muraika wa mucii uyu ugitire ciana ciake no marathime kigongona Jesu etekera tu kwarahuka warerie Felista umuhe favor na kibali umutumira muraika wake ngiri magana matatu ma bote ona ngiri magana matano ngai no uheane na mwana ucio atuike wa guthondekwo mutwe na atuike wa gucokerera mami wao na atuike wa guka mami wao aiguage muru wake mwana wake ni agira ngai ni wikaga na ngai ni ucokagia mahoya ndagutaitha tukikona muringe acokete nomo maroho mwe mothe maramwatak ni twa makoma thini wa Kristo Jesu twa tha muraika wa thayu oke giikaro giki atire giikaro giki akegithia maithori thini wa ritwa ria Jesu ngai gitira njiarwa citu aria mabangaga gucithukangia na gucinina muthamaki igwira ciari aya tha na beka uguo ngumonogo cini ciaku twatiganiria moko-ini maku twethigite moko-ini maku utiwe muci uyu ngai ndathima ona biacara ino ya mutumia uyu ino ya kwendia mbuku ici muhe favor ngai muhe andu agucigura no muhe umwikira hinya mweru wa gucitungata nigetha cimuteithie haria ngai ungere ateithike no ndaguthaitha mutumire muraika ona haria handu hangi angikara ngai ni ukumuhe no ni ukumuteithiria ciana ciake na ni ukumwikira maundu ma magegania ngai ni waku na murungu Jesu Kristo nie ndahoya na ndacokia ngatho ngai ni agugutethia koguo mwirira ritu gucemaria hindi iyo ingi muringi agithie thibitari namba iyo niyo ya mamu wao no muhurire kwa njira yothe ungienda kwaraniria nake ngai wa muoyo akurathime na agwike wega ndukanonoge ni gwika wega tondu wega ucio ni ugakwaririria muthenya o umwe atigithe twa muthenya matu ukiaga gicanoko gikehera ngai ndakanariganirwo kaundu kaega waneka ngai akurathime na agwike wega.